Good, na wega muno nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Tabarĩre no ya Inoro rũcinĩ tũkũrehagĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na nĩ twakorwo twamuramura magathĩti ta ũrĩa mandĩkĩtwo na nĩ ndĩrakwĩrĩte kuma Hawaii na rũcinĩ twahingũra atĩ tũgũkorwo na mũgeni Mheshimiwa James Mwangi wa Gakuya, mũmbunge wa gũthurwo rĩngĩ na rĩngĩ nĩ andũ a kũndũ gwĩtagwo Embakasi North nĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni nĩ ciũke mwĩroreri kũhĩtũkĩra 2248 nĩyo namba itũ ya SMS, ona wĩna ya kawaru no mĩhũthĩre nĩgetha ũrie Mheshimiwa Gakuya kĩũria gĩothe ũngĩkorwo wĩnakĩo. Mheshimiwa James Mwangi wa Gakuya, geithĩka mũno rũcinĩ na karibu sana Inoro TV. Good to see you. Ndagetheka muno kama wakagale. Neguo. Na kora nyumba tukuru. Na Nairobi ngwicirio ngigua icitarĩrĩte cikoga nĩ kũhĩtanu ule. Cio nĩ kora irie mwaki. Neguo. Nĩ wega nĩ gũka. Yes, na ndo Embakasi North nĩ wega. By the way, he kanyoni karanjĩrĩte ira watinda nao. Nĩ kĩ kũrarĩ? Ndatina tuna by election. Koguo nĩ tũragĩcaria gĩtĩ kĩu kĩa Kariobangi North nĩ twakorirwo tũtigĩtwo nĩ mwanake wetagwo Mũnube na tũtiga gĩtĩ kĩu gĩtigĩikarwo thĩ tondũ by election nĩ ciakeanirwo mweke rĩ na nĩ twagicaria mweke tũhiũrie mũndũ nĩguo na rĩu gĩtĩ gĩtikoragwo gĩkĩa mũndũ ũmwe na tikĩa nyina wa mũndũ nĩguo tũgĩkũgana ũkĩng'ang'ana guo nĩkĩo ndĩrakĩrĩ kuo kinyaira tondũ election cia mweri 27 koguo cikĩrĩ haha irio mũrango-inĩ nĩguo rĩu kũu wĩna kũu yani candidate wakwa etagwo Wanyoike wa Rũĩ wa DCP ũcio rĩu mũndũ wakwa Wanyoike wa Rũĩ wa kĩama kĩa DCP na no ndĩroria andũ akwa Kariobangi manyitĩrĩre mwanake ũcio njamba njĩthĩ itinda gĩkĩa mwaka ũmwe na nuthu mamĩgerie nĩguo mamĩthime no nĩguo njamba ya wĩra nĩ maũndũ marĩkũ me wodi ĩyo hihi njamba ĩyo ũngĩenda yathurwo ĩkamba kũbambana namo mũno nĩ atĩ ndakire thibitarĩ nene mũno ĩtagwo Margaret Kenyatta. Thibitarĩ ĩyo nĩ thibitarĩ nene nĩ thibitarĩ ya itanda 320 na ndĩrĩ ya rũga macini yahandirwo over the ministry kĩnengũrwo managed nĩ Kenyatta National Hospital no gavana rĩrĩa rokĩrwo itagwo Sakaja uka arathiĩ aramĩciũria aramĩruta national aramĩcokia county yoka county ĩragwa biũ koguo services ciĩgĩtina ona ndigũ cia kwĩ mũndũ komaga wodi tondũ na ndawa gũtikoragwo no tondũ ĩkĩrĩ county ũmũthĩ rĩ ũcio nĩ ũndũ wa mbere ngĩenda mũno ahũrane mũno getha thibitarĩ ĩyo ĩkinyĩre bo ya mama ĩcokere na rĩa batĩre ĩkinyĩre bo ya ĩtagwo Mama Lucy nĩgetha kĩheane services na baigĩrĩ nĩ atĩ itũra rĩu rĩa Kariobangi nĩkuo tũkorwo na light industry nakuo tũmakĩre mabarabara no kũu thĩinĩ ũgakora mĩtaro nĩ mahingĩte mũno ĩgakorwo ĩihũrĩte ndaka na no nyende mũno ũtheru ũcio ũcokio getha gĩtigĩrĩre mĩtaro nĩ yathera na nĩgetha maĩ moka makahota gũthiĩ nĩ kwĩ ũronire hĩndĩ gĩkũ siwa ĩtũrĩkĩte ĩkahinga kũu guothe no ĩgakorora ona nyamũ ya siwa na nĩgetha ĩcokio harĩa yagĩrĩire gũcokio na maũndũ macio nĩ mamwe ma marĩa tũngĩenda marorwo maĩ makoragwo thĩinĩ wa county na maĩ andũ nĩ mararĩra ũguo no ũhoro wa maĩ no twende marorwo. Good, wajĩra atĩ njamba ĩyo ĩrarũgama na kĩama kĩa DCP nowe Mheshimiwa Gakuya wĩ wa UDA niĩ ndĩ wa UDA tondũ nĩ kĩama kĩrĩa mwagĩthurwo mũtu wa mbere nĩ atĩ watho wa ciama nĩ atĩ ndũnginya you must belong to one party koguo ndikĩrĩcainĩte tondũ no ngĩrĩcainĩte nĩgetha ngĩthiĩ kĩama kĩngĩ no gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩtie gũteithia tondũ ona ũmũthĩ rĩ mũndũ wĩtagwo William Ruto akoragwo na andũ a ODM naga makĩambĩte kũricaini ndĩrakĩruta wĩra nao marĩa ODM ũguo nani kũruta wĩra na DCP ndikuona kwĩ mahĩtia tondũ nĩ mũndũ wĩtagwo Ruto wa tuoni broad based ũguo na gũkũ tũngĩgĩa broad based mũno gũtirĩ mahĩtia tondũ nĩ tit for tat. Asante, reke ngũrie tondũ no warehe ndeto icio cia gĩthurano rĩ ngũrie kĩũria gĩa gĩbũrũri coke tũke gwaku na kaunti yaku mweri ũcio 27 gwakwo na ithurano nginya kũrĩa Mbeere North na gũkũ Maraba na kũrĩa kũndũ gwĩtwo na Nyanza kwĩna ithurano ona kũrĩa gĩcũa-inĩ Kilifi Mheshimiwa ũrona ithurano ici atĩa ũrona ta gũgathiĩ atĩa tondũ tarũ gĩkĩ kĩa Mbeere North nditimũrano ĩrĩa ĩkuo ĩroneka ti hũthũ ũrona atĩ ũhoro wa ithurano ici na mũno ici ciratũhutia itũkuĩrĩirie mũno nĩ atĩ andũ aitũ ti andũ matirĩ makorwo marĩ andũ a gũcererwo na andũ aitũ nĩ andũ ogĩ
koguo indo cia kacungu cioka andu mauginya njogu irutwo miguongo na andu tutikuma matingiro matikagire indo na tondu ni nyingi cioka kwina irio kwina bia andu tu ni moye bia tondu magoti mao mari macoka magoti maria marutaga no macoka mauka magacunjwo mbeca igacoka handu ha macokerio ci service igacokio ci mahaki ma muthemba ucio koguo iga indo icio tondu ni ciao matikae guciria tondu na maguciria maikurio ni angi koguo kiria kina bata muno matiendie ngoro ciao na kura o matikendie makoro kura ukoro we kura yaku e ngoro na kura ire yaku ire ikoragwo official vote umenye kura ne yathiri koguo thiri yaku ukamenya ithuĩ turi andu na nĩ kuri andu akirima ne moyo kuri aturi na kuu ndagweta nikuo turi gwetagwo DCP koguo candidate ura wiku no wa DP etagwo Karis na gitumi ya ukorwo tu na Karis ku ni ati muungano wa kararikana wa opposition ne toiguthanirie candidate ucio no wonekire ena mayo na agigitigirwo ne candidate witu otherwise turauga kuria kugwetwo mbere no tuconoke muno andu itu mangehenio na indo magure indo koguo no wega tumenye ati tukorwo turi andu ogi tutikahenio na mbembe tutagwota nguku no he mundu anjiria atiriri UDA ndire yakorwo na mubunge kou mubunge ura wari kwari wa DP ura wacokire gutuika CS Ruko koguo ri UDA ndire na mundu nä mararugamia na ukimanya ni ati ni testing ne muno to ni ati mundu witagwo Kidiki ni ahetwo woni gakerwo giki wa konderiva ukimanya kuri ugwati ona na hau kabere koguo nake no mwaka akoje muvuto biyo nigetha agerie kunderiva na nigitikina kina baradungu muno tondu UDA ingihotana gitikiu no igwet tayayukia tayacoka muoyo ona irari nguo no igwe tayariuka ugitikira kiu kimwe tangenda kurus na no twende andu mbere matigatuconorithia tatwira atire moshimo na njira nguhe tu moshimo gakuya kiama kia DCP muko mugitetera ki murugamo wanyu ni uriku yani ideology yanyu ni ki mbere na nene ati kama undi ati pesiripu andu na maringirwo kiritu muno no bagakorora kumenya atiriri kwe magoti twekirirwo atagwo magoti ma nyumba na magoti ma nyumba ti manyumba uta magoti nyumba icio ukagaya kana ugatuika urimo wacio ni biacara ihuragwo na biacara ihuragwo nyumba icio ni ukoragwo ho no andu meragwo ati nyumba magoti ma makuriha nyumba ugiririkana mbere ya reve igicoka gicenjio kiuma leve ritwo nituricokagerio mbia icio thutha wa miaka 6 na igicoka ikiherio gituka igoti riu ritirirwo rigakinya mwicori na eo ni njira ya gukamura andu tondu nie ndina nyumba yakwa ndirabatara nyumba icio affordable na nyumba ici ciarikia gwakwo ni kwendia mwendia ti mbeca mucokageria andu utongo ucio thutha wa gukorwo mbeca twa irogota itire na gwa gutwarwo ndironire William Mwagitwira ni arenda riu tumutikirie huthagira mbeca icio gwaka mathoko na gwaka mawira mangi nacio kutuga uyo ni misuse of money kutuga ucio ni undu mwe andu mundu we ni urari haigoti yaku ni urari haigoti ria nyumba na we ni urari hathire wa nyumba wakombire koguo utire mundu urakwiguira tha ugakorwo wititwo maita mere wina thiri urari ha nyumba wa ire roni getha wa Kenya bao kamau na hana thirikari ya wikira igoti ria rasma magoti macio magire kwehera namba igire ni hari andu makinyetio ungirora andu ara mahura biacara thini wa bururi wa Kenya andu acio thirikari nene ena mathire mao mamakirie ma 700 billion eteciragia makarihwo no pending bills ucio ni ugwati munene muno ikorwo mbeca iria ciothe turariha twiragwo tuhiria mathire maria matagwo external no mathire internal tiri mundu ucire gihoro wamo wakora kaunti ile twina cio ta Nairobi ikinyete mathire maguku makirie ma billion igana rimwe andu itu matahagwo utuko na muthenya ni ma auction vengi kama hurira ngengere utuko na muthenya mathina macio ni matwagire guka tuninire andu mambe mecirio uria tungithondeka budget egotha mbeca cigukinyiria ukorwo ati andu no marihwo mathire mao kamau kugia na mbeca thini wa security makiria mahu ni ati githomo ni koretwo githomo gitekumunya kana kurorete ni wega gucokio githomo haria kieri ango ni githomo help icokerio powers ni icokerio program ya kuheana mbeca cia mutaratara ucio wa university nigetha andu macoke haria githomo kieri na ucoke streamline nyamuta icio gutwo horo health system ya SHA iruta wira tondu ndu ndunginjira kira kana tuminde cenjie NHIF turathie SHA na wathie SHA no leha 10% dirika undu racenjirie onaki no turerirwo ni twakinya ithuothe tungire bathi njeru na twahona no wathie ugakora ati ona akorwo ni kuriha
ndungireherwo ni caa makiria ma 10%. Koguo ucio ni ogwati na no ukora mutheri. Koguo mathina macio mothe ni maria twage kurora andu macokerio power ciao na getha andu matige gutunywo andu heo haki yao. Haya ucio ni mamwe ma maundu maria DCP yagire gukorwo ati ni kioneke ya gukorwo tucokerie andu DCP yao maroro na ground services andu magena cio. Good. Muri hamwe thini wa mung'ethaniro. Mung'ethaniro ni ati umuthi ndikuga ati tutiganite tondu ngicuthiria ni ati ciama icio onona iracokire gutiganira iti irakuonirie cina mubango mugima tondu ngirora ta Marafa turari na candidate wa DCP turamweherera turatigira undu oronekire we popular wa DPK uyo ni njira ya kuonania mung'ethaniro ni uranyitana kiria kia mbere tukieherera DP tondu candidate wa onekire ni wena mayo ngirora kuria Magarini candidate wa wikuona wa DCP na karocora heria candidate wake eyo ne macio mamwe ma kuonia ati mung'ethaniro ri hamwe andu aria totore turamenya mubango wa wega na matironeka makiurite muno laini ni andu metagwo Jubilee no ni marikegia na musimamo wega tondu au matire mararuga maceni mamenyeke marugamite ha tondu akorona candidate wao taru ndironire ari sign kuria gitikia kia mbere araugire guthi gucaithia mundu wa UDA ugo mathina ta macio twakiona iko no ne jugwa tamwitaga Jubilee huru barudune ndetagwo huru barundi no taru ukire gitumote umite nduneri taru ugikorwo yathi guteithiriria mundu witagwo UDA ri yathi wathi guteithiriria we mundu wa muungano wathi guteithiriria UDA githe tukirika huru baro koguo no ndugitoka huru baro hatari gitumi no ni ciuko itumaga koguo no muhaka maruga meceni amoneke haria mari nirona tatoga ninge mangeigua no mathi mari ikeri no mathie mareke to gutire ngero mangetugera ithui no tukumaringa gutire handu haria mangethie koguo ndamera niyo maratubatara titwe turabatara muno inyo ne nywe okay Jubilee niyo eramubatara niyo eratubatara inyo mutirabatara Jubilee mbere nene atiriri haria turabatara neha agora ni kurashia getaruga gatakate tukwihoera uharia matiangia gitura no aturire kurashia hu muci okay nirona hata muguturania andu aya nginya karurigi ga 2027 Jubilee gitiga kurehe githina kiu na kiuri no yo ina githina aya ngi othe memuci na matina problem Jubilee na wega muno kama ujugi ati mheshimiwa Gakuya ndukana githe muungano wina conditions ati ukena terms mundu oka metha iguru andu maikara metha iguru meikos mauga meikos kama yes getha agoro ni athuri metagwo menente magaikara thi makorania tukuhuthira methodology iriku gucaria umwe witu no ndukiko kigwaneni ona nyumura kiugo na inywe tukera mukera yange ariku tarugithe mutiga ni wa mbere gacago ni gani aruga magiti karoso ni aruga magiti mamona ni aruga magiti no ithuĩ tutirwaga tondu tuga atiriri no ngitha tutigire umwe no guo twendaga na makira kiratu ndegura muthamaki wa kana oiga mutongoria wa DCP daka cinoro daka rumo daka rerio uru no inywe muroneka tamurariria yange uru hau atia ithuĩ tutianitie uru tondu gikorwo kuraririo mugambo wa kahumba ruko gatuneri no korwo ne toro turonekire kure gugitwo mbere na ndungikia kwaria tondu utoka undu kanini mundu ucio wa Jubilee tondu ni undu wa urumwe wa United Opposition aragire guka aikie uritu wake kuri andu acio angi no tiguthie gwikira kuria muraikia mahiga ni kwarathi go support iyo njira aya mweci ni tuonete billboard ane tukoregi hana Njoroge billboard cia kuciurite Nairobi muroto niki kama une ati Nairobi ni ikoretwo idarukangu muno na tumerekereirie muno miaka 15 tukoretwo ni tumeneanite na handu Nairobi kuma haria level yari threshold gathie icukite gucuka ungora Nairobi ni muci wa no ugire Nairobi is a city of garbage tondu garbage all over ungithie taru ha mundu to bira muruto araka manyumba tondu arokire aragira buke wanja gitako kamukunji kiria gitako historic ground kiwanja kiu ona gutire public participation umothe ni nyumba cia mahiga irakwo icio cietagwo affordable housing ngoiga atiriri kama wona rĩa tugucina na tukurora ri no nginyo kamenya ati ni wagire gutigia handu andu mangihuhiria tondu estate ina andu marathakagira iharo icio no amahingiriria wake manyumba ni kuri ona estate no ciana no ciende guotariwa
wasita itire handu giotera riwa ona handu taru hata uhurubaki ungenjera guthi uhurubaki kwa manyumba affordable house ri itigitu iwajata icio ni ndo andu kuhugia kana muthenya gukorwo atene no mathie mahuruke moteriwa na ndugigituka wakunika bururi wothe oguo ate uyurie manyumba macio maretwo affordable housing utwire ate bururi no atonga no wakinya level ya Singapore utingihota kama na njuge ati ndacuthiriria Nairobi uri hana ni koretwo haraihu muno tondu ngirora Nairobi ugithie ucauri moyo hau nyumba icio irakwo takataka hingite barabara ngima na ni bara na tisia thiku igiri cia hau makiri ma mieri iri ugeoria thire kuri ona county thure thiini wa thirika irathamaka na kwina mundu ureciri horo wa andu tondu takataka iranunga takioro hau ukeuria thiriri takataka itiri toni cigai gukore ciagire gutwarwo ri nike kigiriti itwaro kore ciagire gutwarwo ungirora kuruta gugwitwo kwa mawathe gugwitwo baka sound kuhana tari ku kiara ya takataka ukeuria kai gwathi twakinyira hau ri kama wakora gutiri maundu marathi ungiuga tene marathi thibitari itire dawa mai ugakora mai rationing ni yacokire ugakora riria kwagia kabura barabara irahinga ciothe utiri mundu ucirige horo drainage mathina makorwo ni manene muno kama aya nikio ugakuya reda atia meciria makwa ni atiriri Nairobi ni agire gucoka haria twamitaga tucoki sanity yayo tumushokie the city of the sun haria green city the green city of the sun no ndola gumushokia neguo ni tuka hari kioneki giaku no heno ndu waiga ingenda utherie wega ndingenda ndu ucio uhituke utautheretie ugati hep kiwanja president agrabete ati kamukunji kiwanja kiria turaturagia kamukunji tuthia mecamanio riu ti kiwanja ringi manyumba mabatete kwa bata kuria tuguthia mecamanio kamukunji kiharo kiu hatiri kiharo ringi haya riu ni manyumba marakwo ma affordable housing nego tumana mundu hau na si ati rugano manyumba no kwa bata ona bica cia ugera no gurute kiwanja kiria ni kiu kamukunji kiria kagiro saba ni kiwanja kiu hatire kiwanja ringi riu riu mugunda wa affordable housing ni nyumba irabata kama u toko ni mwigi wako urakiugire mwigi wa kamukunji wa mbere gutiri public perception ikito tukamaigua tondu ni kagire gwikwo Nairobi ngima tondu kiwanja kiu ni gia kamukunji ni twagire ukigua andu akamukunji ni kwa public perception morio kana nimekwara kurutini kiwanja kana nimegwetikira gia kwa affordable housing mbere na no lirikana kama no wega tugatire nyumba citi cia president ni cia muingi reka twaba tugithe ndu kama nyumba ona cia muingiri ndugigitwika ati uguthi ukoya indo cia muingi cia public na ndumoretie tondu kibanja kiu tiwira kiragite kibanja kiu giturite kiria andu gia kuhuruka na andu mekagira micamanio kuria mekwenda na kibanja kiu gikigiri gariganitie na kio kirari gia kuhurirwo mubira kinya kia mubira giothe ni manyumba kinya gikigi ni manyumba riu gatiri gwaje giatigirwo tungikorwo bururi wothe tuguthirikania tuhurie manyumba Nairobi nigetha tukorwo hatiri handu andu mangihuhiria kana moterio wari twatiga no muhaka Nairobi ikane na kindu gitwo set planning tondu ukaya plan Nairobi ri ugumithinga itwike ondaka na ithu tutigigana na manyumba macio kegwire kama u koguo na mako manyumba mau na twako turamenda shauri moyo ni ahitukirio ukorwo ni gwakwo manyumba macio ma upgrading manyumba macio ni magire ko magiakwo no ti gwa iwanja tondu nyumba icio ni cio ne bangaro ni cio ciagire andu magire mathamio mareho kiwanja ta kiu temporary nyumba icio ciakwa maregero no kiwanja gitiagire gukorwo ni giatunyanwo giakwa manyumba tondu kwa kama nyumba permanent ni kwa kiwanja gitigakorwo ni kira tumuciete manyumba na ni nyumba handu ha nyumba ni tondu matiragenia tondu na ciakwa nyumba icio itire handu iranyotora itingeni na mathina ma ng'aragu ya nyumba na ni ciatiga mathina manene muno tondu andu aria maitura riu ciana icio itigacoka kuona gwa kuhurira mubira no na andu matigacoka kuona ha guthi gotera riuwa mungega hotana mung'ethaniro mugeka tena cio no nginya ndirona tacikuruga gwako mbere nene cigakorwo igwa kona irikeri no tugecirio no menye ngurago ndomo kama u tarugia ko plan uyorie ati andu acio ciana ahuragera mabira kuuri ni guthama igana makou cithiage maringo kana ithiage kungi na kwa kwari kiwanja kia mubira koguo no maikoro ciakwo na ndugakora cira kana no imomoro kana itika momoro no ni ati kwina thina munene wa ukorwo tugika maundu kia hinya
tondu maundu magire gwikwo na mutaratara ni mutaratara ucio tugati aya thengi moshi mwaga ku ya kiuria kingi tukuranite hana Njoroge ni uhoro wa jamu Nairobi ni njui wina kioneki ni urenda gwatuika governor kugathurwo governor ni urigia na kanya ga kwihoera kura kuri roreria yakwa jamu cia Nairobi thina niki na cingikwo atia berana kama no nginya tu kinya handu tu adopt maundu mere berana ko haria conjection ya Nairobi no nginya wambe urie matatu gaciroria ku tondu matatu nicio kiretaga jamu ire nene thini wa hende ciari twaka iruga mageku na ona igiro iruga mako gutingihotaka anga Kasarani umuthi ri kwi migunda iri yendagio na ndu metagwo radio pensioners mugunda wi haria Park Road 39 acres Park Road mugunda ucio wendagio mbeca nyingi tondu county ni yagire no ihota kugura mugunda ucio wendagio kindu 7 billion na metagia 10% mugunda ucio kono ni ngagana ingiamba kugura mugunda ucio tondu ni kuhe miaka iri ni andu acio mugunda ucio wi ha yore haria Park Road ucio uthiete kinywa kamera kahutia Murang'a Road ha haria kuligana na bithari etagwo Guru Nanak okay ucio mugunda ucio ucio wothe ni mugunda wa reri ha hatia he nyumba ciakitwo hau nyumba icio ni cia reri koguo ni kombolithitio no ene nyumba macio mugunda ucio waheirwo pensioners arutia wira areri uguo nio makombolithagia na mugunda ni kwendia mendagia ona muthi no marawendia mugunda ucio ingia bado wakwae ndaũkwaya make sure adorabo maga Juja Road mundu maga Thika Road na Kiambu Road ndamahe terminal stage ni hau joke jetha tunyamu tutagwo passenger train kaka maha ka passenger train akaruta andu hau akalekia town akalekeria ohale hapa hiru agacoka joke ni muthurwa mena mugunda wa 50 acres guko twatwarire hookers mugunda ucio ndi wakwae ndakwa mugunda ucio Kamau mugunda ucio niguo ndu wake terminal make sure gutire East Radio the gutire gari ga Kinya town na industry area gutire gari ga Kinya town koguo gari cio the citagia andu hau terminal hau naho wekera passenger train twacirigi thano hau tukautia andu hau tukarekia town ona 10 no sawa Kamau no weherie jamu town na koro tana kinya gukinya kore train no koro na bathi no ndugalehe bathi cia gutoga weherie emotion utigirire walehe bathi electric buses nigetha weherie emotion town na ndakora jamu ikenina automatic weherie matatu town jamu ni yathira automatic uguo utekete ugo na utata solution matatu ikoro stage ni town thini utire jamu gathira aya mekuo magete gwika uguo niki mwashimo waga kuya ni kwaga kubanga tondu maundu maya manda kubangwo na no muhaka kioneki gakorwo ati kiratwara na plan uguo utai na plan utire hindu uge implement no nginya maundu ma mothe meko thini wa budgeting uguo no nginya county ikire mbeca thini wa budget ciao nigetha maundu macio makinyanire no gutire mundu na mbango ucio ni nyandikire mundu gutagwo Sakanja marwa ngamura migundo yo yagire kwendio tondu migundo yo yendio tutikona iwanja ingi na ihenya Nairobi cia gutwara matatu tondu migundo ungiona haha kwi ni ya Thiriva ndungiruta matatu cia Nairobi twara ya Thiriva ati ni kwithia gwikara na Nairobi ni gukihura cire gikarago Nairobi ihura nawe eke tukihoro wa thoko igwaku ni kurakwo thoko Embakasi North ndegwa thoko irakwo muno Nairobi ndira thoko imwe tu iriku Dodora ndina thoko ya Dodora ndaja kiro thoko igire ona Kariobangi no ya Kariobangi traders no marahire githina ona ne ahitukitio wikwa upgrading na todo ene niyo thoko ne agurirwo ne andu metagwo individual stores icio ne private koguo makirehe siasa acio makirega no yo Dodora ni rakwo na ni habiririo wira ugo ni comments irako ni national government national government na we within wa national government ilikuwa de yes na die na thina na thoko tondu riri thoko die na thina no tondu mbeca icio ni cia muingi ni rute wira tondu thoko no irako ukira pahali hodingira andu ati development cio tukahinga ni ndathire ngitwara ngikora mutumia ogwitu Alice Wahome na ngimtwara proposal ya thoko cio igiri na igithiki magika na mucitagwo feasibility ciao na makihitukia ciere tigo ne andu a thoko makirire otherwise thoko yo ne rathi na mbere naguo kiuria kimwe nigetha tukirie mweshimiwa twacoka ru turore maundu magwa kufiu ma Embakasi North warora county no ya Nairobi na bururi witu
turabatara atongoria mahana atia turabatara andu mahana atia gukorwo makiotongoria tondu thikũ ici cio iguthira na ihenya muno. Kama ureke njuge ati ni ukubatara gukorwo wina atongoria mena kioneki tondu mutongoria no muhaka akorwo innovation na ndungikorwo ati woka gutiru ndoneka ugicenjia maundu maronekana gukorwo marathie na mbere ukorwo magitoferera handu ha maundu ukorwo makorwo ati andu ne kuhinguka marahingirwo na maundu njuge gire kivata muno ni kwaga kwamba gutongorio ni nda wabe utongorio tondu andu atongorio metagwo servant people servant koguo wabe utuke servant wabe he andu tungata na andu magitikira guhe andu tungata gutigikorwo na kiriro tondu berana no wambo wiciria atiriri andu metagwo service provider ni magurehera ihato ni magwakira barabara ciaku ni magwikirira matawa mathi ikuite makomba kana mathi family makomba marike gurike project waraga kumariha ri wathondeka andu acio ni kumathi tondu ndu cio kuma hau no mekuhurwo ngengere na ikuiti no atoma mathine wagire gutiga andu maria tongu kana maria thini hu ndoga gwiciria ni hona iga bururi no na utiga tondu ono ngikoro no ikimenyonyo ihana atia no wagire kwamba kumenya andu aku wathurwo ni andu ugu ni service uri ukinyiria andu bere ni wicirie kiroto atiriri na iro biteno uri ugeka huka atia nigetha inegene de huka rehere ni no nyende huka ciere town the governor no digira kumatwara na njira ya kiboko ingienda nyambe njake terminal ta icio nderoiga terminal icio ndaciaka njoke ndicithiurukirie na mathoko macio njike store cia hooking ona ngoro guciaka ngorofa 10 ndimathamie ndimatware kuri andu mari no ndigimathamia ngamate agoro ni thoko tenda iharetwo ya kurima market ndime mumore ndime yake ya fresh ndime yake ngorofa nigetha tutire na space ya kuongerera no tuthire na iguru ndime yake ngorofa na nigetha differentiate thoko ya wholesale na thoko ya retail na ni mbeca cia thikire gwaka thoko yo kumomora wa mbere ni mbeca cia huthikire no wa mbere ni ati turamomora bangaro tondu umuthe tutingifitira bangaro ithu no tuthire high rise nigetha tuiganire tondu tukurire tware population ya milioni 1 riu no iro milioni 5 no nginya tuciria ati tugwika atia thoko yari andu 5,000 riu thoko kinyanitwo na makiria 20,000 ukumeka atia no me ndurire ni wega mucimu agakuya reke tobe tuingirie ni tuguthi na mbere na ndereti muroreri thini wa studio tuna mucimu wa James Mwangi wa Gakuya mubunge wa guthurwo rucine rwa tene ni andu a Embakasi North ndugwathi haraihu titaguko kumagwo ngatho cia mwanya muno mwiroreri wa Inoro TV haria hothe uri we uri thiini wa bururi ona we wija ya bururi ihinda-ini riri turakungwira miaka 10 ya umemerekia mukaru kuma ndiria twambiririe Inoro TV rucine tabarira-ini citu tukamuramura magatheti tugakurehera ageni magatuthomithia maundu ma utongoria maundu ma uteti maundu ma urimi maundu ma ugima wa mwiri na maundu ma biacara kama uwaka ngethe gagucokeria ngatho nundu okorwo na ithio miaka 10 na ona miaka iri ingi iguka thie na mbere na gutunyitirira happy birthday Inoro TV. This festive season, give the gift of love and unwrap moments that time can't erase. Because laughter shared under island skies becomes the memory you'll carry forever. From just $1,908 per person sharing, enjoy 4 magical nights in Mauritius. Candlelit dinners under the stars, ocean breeze that whisper togetherness, and days filled with color, calm, and connection. Celebrate the season with love, gratitude, and wonder. View travel, moments that matter, memories that last. Na thimo ya pura niguka gukwira no mbere ndayari thogora brotisha fahari homeschool ya Juja family ino athira kuya taitu tondu ni kwendekanaga handu eni na niguo yaumire
tũkĩre na ihenya tondũ ona twarĩkia kũrĩha-rĩ ndĩaninire ona wiki cigana. Fikaro rĩkũrĩte gũkũra. Fahari Homes mena Broti Juja Farm ofania 499,000 gũkũ bararĩ njaga mũthiĩre kũhũtha kwĩna maĩ thitima na macukuru hũra thimũ 0704 000 ũka ofici-inĩ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes Matereveli Metakanyo. Hire the right people at home and pay them their dues. Don't pay minimum wage, pay living wage. There's a big difference. This idea of going home up country to get someone who doesn't even know how to flush a bathroom, a toilet, it is wrong. If your goal is to do that so you can pay them peanuts, for sure you will have more risks than you imagine. So that's the other thing. So hire someone at home or the people you need around you to build that ecosystem so that you do the signature things that only you can do. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Nabere kwirorera Inoro TV ne kurekereria turarekereria dereti rucine rwega twina mheshimiwa James Mwangi wa Gakuya mubunge wa guthurwo kuria Embakasi North. Embakasi North ni kuria matura ma Kariobangi na Dandora kuria giko gitwaragwo ni kuo kou na giko kiu ni giatura hau matuko maingi na bari oni mirwaga muno ko taiguagwo horo wa takatake wa Dandora muheci ndakajuge wonjero koretwo handu hau ri ni magafa na kusembea na juge twabe tutekaniria ati county ndirafatara kurutwo na nduru nigetha kera kiu igikorwo gigithio to ni ona ndiuga githamio nyenda create wira kuria na kia gwakwa na tungirehe recycling plant ya ule kama ukiara kiu gikwandika andu anakia kwa magana mana kana matano mone gwa gutinda na netwani na kindu gitagwo filthy na kindu gitagwo toxic koguo kindu gitagwo munungo no weherera andu na netweherania andu akwa ne mahata guikara ta maisha ma andu utie gukoro turota wa ngurwe toru ugithie nyumba ciao iria cimukira wa takataka cigagwo kinya mirango-ini ugakiuria takataka irutirwo West Hand yuketwe mirango-ini wa mundu tondu kwina mundu lesa nindiraciria andu othe tuikwo na twagire kuheo kindu gitagwo equal environment ati angonere aria ndirahuia no ndirahuo na tondu management ya takataka kamau worldwide ne new technology ndurabatara 76 acres to kera kimu ya 76 acres urabatara ika 20 tu tondu takataka ciaku ukio cine takataka icio ciothe ci hau tondu tingiuma kindu muthi ona thumu tingiuma ciothe ocine angoro na iria itangituka gradable ithiko ne wambiririe afresh takataka tondu iria ciumaga thitima ne takataka njigo makoro me maigo ma marigo makoro ma macungwa makoro ma maembe macio no mamwe magathithima koguo marabatara o mari maigo kuma thoko ri kuria thoko irire mauka magaitwo makarara mathitwo koguo tutirera batara kiwanja gia uka kuhaya manyometo garbage heaps turabatara kiwa machine ya ukoro no separation ile de wake wekirwo hau acha leke takataka cikorwo ci separated o ikiuma kuria ciumire ale se generatorwo nigetha iria itari githikanira majaka nici ici tigithikana cia guthikwo na cia guthika igatwarwo direct githiini machine kama wiro ucio ndurabatara kindu gitagwo any scientific tondu ndirakwira mundu gitagwo contractor taru kidero ni arehire mu Germany
na agisainirwo kadarathi ndarutire wira ndambiririe mundu gwe Sonko akirehe Germany akisainirwo kadarathi ndarutire wira Sakaja ni arareire Muchaina arasainirwo kadarathi ni ndimonagwo mbica no ndi ndona mundu ground no kire ndi uragia ni riri tondu kadarathi no wandikio gusainirwo andu metagwo Kengen ni metekirire kuguraga kire tagwo megawati ritimeo umuthi ndionire Sakaja ati akanyita takataka icio agathi guita haria KPLC ngara ukeuria atiriri ni uri muri ko turakia tondu aikuru mwana thina na KPLC ri mbeca cio mwagire kurihanira mwaki-ini tondu we ni ura KPLC ni ira gucapora mwaki aikuru mena thire waku mutikirihane mwaki-ini mukarengana kurandora thire ni guthigutira mundu takataka haria koguo no mwaga tukinya ikiro-ini koguo ndoroiga thina wa takataka ni goodwill haya kadarathi cio ciana saino cia thire atia na nyona kadarathi cia saino ta nego kuikua tondu contractor orari nduke mugira kwao waizo rojo na no nginya korwo gitukire etagio ri etagio gituiku akaigua ndangehota kurehe plant haha na arehe gituiku riu aigua murungura ala wetio ri akaigua ndangehugura agathama koguo korwo na hari goodwill ya magavana wiro ni ungiarutirwo tene aya thank you he mundu wanjuria atiriri etagwo Mr Jagon nguria ritwa riri Bazuri umire ku ritwa Bazuri ni ndaherwo ni andu metagwo Adodora ni andu Adodora acio ni omumire nario oni ndetagwo Budagima wa kulima no ndakinya kuuri magecenjia ni tondu ndarikana tugigwita Buda magecenjia makiwa ni Bazu riu ri na ukubatithio ri ndugaritekera tondu ni acio those are the masters uguo no nginya njitikire watho acio ni wathungu waku nego urenda tena Nairobi moshimo gakuya Nairobi ri ndia tumicenjie tondu Nairobi nona takataka ndakora cihurite everywhere takataka icio twehereria andu itie komanungirira na tucithie na tukiriete mawira mandu tucoke to make sure siwe no ituka itoragwo kundu gutagwo Rwai siwe yocokagio Rui ona ndisirajwo tondu pondi ni igari kudisirajwo kuria gwitagwo Rwai itirekagia wira ucio mai macio macokagio mari ogiko mai macio ngijuria Kamau twagire komeka recycling kogo totha recycling plants ya mai macio mahuthagirwo ni andu ara metagwo car washers matige guthukia mai maria chloride mai macio chloride tuhinge mothe ko irigo connection nigetha mai macio mahota kwambata nyumba cia ngorofa high rise tondu turaka high rise no tutire uri high rise mai ratio ni gathira koguo nikiona kiuga nitwagire guthondeka recycling mai macio makarecyclwo andu acio metagwo andu car wash tumahe mai macio tumekirire kwao nigetha matigane na mai maya metagwo chlorine nigetha mai moima kuria moimire chlorine magathi matuika makunywa na wandu aria twina o Nairobi magatiga kuhura nguo na mai chlorine tukahuthagira mai macio makorwo me recycled ucio kiu nikiona kimwe uthie kundu ta Lang'ata turaga ithikuragia andu nigetha uthike angi mugundu ucio no wagire kugurwo koguo mugundu waguritwo ni kanju no kundu gwitwo ahegutwo Eastland na hegutwo Athi River mugundu ucio watwikire ni wa clay soil no aremire kurutika wira ucarie mugunda wa red soil ona ngoro kugura neighboring ti Nairobi nigetha andu itu mahote gukorwo magithikwo na gitio yani o kabuni ni kayurire karanga kayurire karia no uthie guthikuria aria tene no guthiaga guthikiangi otherwise kabuni kau kagiro ko kahingitwo andi uri kigirite he uthi hingi ndukangihingwo hekwo atia cabe ugikwo atia wa mbere cabe uri ingihingwo no in future no kabuni kau no kahuthike no gakwo gatigituga ka waste kiria kana kwamba kuhandwo miti hihi gwatuka mutitu wa mbere ungema kumenya ura kwa environmentally kayo hinda kauri gutiri ithandu kuriga mathandu mana makoragwo gutiri ithandu kuria cuma mathandu mabao mabuthire mathandu makoragwo mabutha mugundu ucio uthike na undu uguo no njira yagire guko no tutingitura tutakiri na kaburi ati tondu tutiri na mugunda no wagire gucario nigetha andu mahote gukorwo ati ni mekuoneka gwa guthikwo to guku ni kuria azariwa matari kwao kungi mucio wa Nairobi kwa matitwarwo Githumo matigitwarwo Western matigitwarwo Murang'a matiri gwa gutwarwo andu acio no nginya tumahe gwa guthikagwo maira maria mangi ni maingi muno makuruta guku Nairobi mundu magwete nigetha ngurikiuria nego iciri horo wa mathoko ta macio turari horo wamo na nigetha thoko iria ciikwo tweherie thoko cia Bangaru ciothe twoke thoko ciguthii ngorofa nigetha population ira iroka tuone gwa kume adopt akorwo ni horo wa mai twiciri horo wa kuongerera mai
tondu mai maria tu mauna matingigana tondu muthe twambata highlight twa mamora bangaro cio the togora ST0 nyingi ngora kario kodo gwitwo Shauri Moyo Bahati uthie kodo gwitwo Karoleni cio tho ikorokete uguo ire cio tho iria bata ituike highlights no kulegea thina wa mai uguo mai ni twagire kumenya ni twagire ko twi friendly na andu na matoheaga mai kuma kule moimaga nigetha tuongerere mai undu uri ungi ni ati ni twagire guikara na thirikari nene na tino ya William tono ndo ingigua twicirie horo wa kuriukia iganda Nairobi tono ikuite nyingi muno na igathamwo iganda icio ithometwo ri ni andu ri marahinyirika tondu kihanda kia hingwo ni andu ri magaga wira uguo twagire kuriukia nyamo cigutwo manufacturing tungiriukia manufacturing atia ni guikara thina thirikari twicirie horo wa kuguithia thogora wa mwaki wa industrial power nigetha cost of production icokethi na twicirie horo wa cost nyamu ito tax regime ura tax regime nayo guthoithanwa irutwo kurire 44% ikari kuruke tuhe andu incentive njega nigetha tukorwo ni turahota gukinyira andu aria marathondekera iganda cia Uganda iganda cia Tanzania na iganda cia Ethiopia tukorwo level imwe tondu muthe cost of production itu ndungihota kwendia kiria wathondeka Kenya ndungikendia Uganda gitingigurika tondu kia Uganda kina raithi gitingikendia Tanzania mathina macio mothe kamau no mekirwo hena ngundu ya thirikari nene na nigetha thirikari ya county ihota gutaithika onike getuma mweshimwa Gakuya uge ati thirikari no ekwe ya William Ndenge igua tondu nio mendagia mwaki na ru matigitikira kuiguraga ate marakia njamana ndio mararia koguo mwaki ucio ndungigwa tondu nio masainite kandarathi nio ele kandarathi koguo mwaki ucio no ngetera maguithia matiguithia no nginya hoke mundu utari thini wa riko riu nigetha etikire gucenjia haya hekiria gioka haha hale Dandora phase 1 kuna mchanga ilimwagwa kama lori 6 pamoja na kokoto mingi sana watoto uchezea hapo vibaya sana na ilikuwa ya kujenga maternity hatua gani mheshimiwa utachukua na ni pesa ya umma ilitumika naona hapo sio account ni account maternity ni account ni kure ni mawira marenda kura Sakaja athia agatendithia mareke gutendwo akarega kuriha nyamucita go certificate ona ya mbere kada contract akora riu kan contract ora ari Gakuya guthi kumurutako na tinda muheta wira hetwo ni kaunti ya Nairobi ni mathina macio no ndakora ma leadership na leadership no gutoroga no nginya inuke kugia na leadership igukinyanĩria ikiro tondu kama undu agire gutendithia gwika tendering cia mawira umuthe kira kiagire kunina nyamo citagwo pending bill ni gutigirira ati governor ndarathi gwika tenda cia mawira gutari mbeca gugu agoro mawira maria mbeca cira ugitenda wira ukamenya mbeca wina cio nigetha ukinya mundu ucio nake arikia kuruta wira ucio akarihwo no ndugakire mawira maria ati mako hype no nduri mbia ciamo ugacoka mawira macio magatuka to white elephant haya good mundu wetagwo Maina wa Limuru arajira ngugeithia ndageithika muno Maina wa Limuru ni murata wakwa ne racira wega na aragwita governor wa andu twathuranire githurano cia magavana ria mbere 2013 twathurana ria keri 2017 twathurana ria gatatu 2022 gutie kwagia mundu kwaria uguo nie nawe turaria mheshimiwa Gakuya gitumine ki wa mbere reke njuge tukoretwo turi atana muno tondu ngirora ri ni tukoretwo tutanahite ke njuge 2013 no kuletwa ikorirwo ne twakorirwo tugithita ma tugikorwo na mundu wetagwo Waititu na tugikorwo na mundu wetagwo Jim Nabaru makigana munyongoro tugikihotwo ni Kidero no 2017 turaina mwana wa Gatanga no Peter Kenneth marate utengerania na mundu gwitwo Sonko na nitwagiciragia Peter Kenneth ni egukihwo mweke na rira gwagithira nomination cigikora ciagikirwo ikiharagana koguo twikigia na Sonko na twagia na Sonko ni ukona na kenecokire egatagate ga thabari mawiro kimurema agitransfer mawira maingi withirikari nene nikyo ni twagia na nyamu gitwo NMS koguo ngoiga ucio no njo mutwagire tondu tugikogwo twendaga tunengere mundu ungihota gutuhurithia nigetha gitige tukiona uguo twikaga tugiciria mundu ucio twane ni twamuna ta kiama ni egucoka agitire kura ici cia muthura no gutihotekaga uguo twarikia kuringia mundu ndaririkanaga ucio tukariganira no turacokire turela gikiga 2022 turena mundu ugitwo Bishop Wanjiru Sakaja okire gugituka oka gugituka agituka Sakaja ni tugwiciria Sakaja gutuika gavana tukiaria na Wanjiru
na tukugithania mikakati ira twiguithanirie na agitikira go step down tukinegera Sakaja umuthe Sakaja ucio twanaire ona nyumba iki mamuro ndenda kumenya ira mamuro ciao cia kama ukara Njoroge koguo thina witu ni gutana witu koguo tugire ukinya mwisho na gutana ha tuge atiriri tuhuragirie kaburi ona matuhiririe haya na ni korekia turarikia ni njira riko na tio kabira ndi naguo ni njira iriko hihi ungira andu ni marakuigua mungihuthira kana cingihuthika nginya kuona ati tondu anaigua gukirwa ati ihinda na ikinyu rianyu kuoya utongoria wa Nairobi uregira andu itu ni atiriri ingimera riti hireria ukorwo twina makiria ma candidate umwe wa thiomi ritu twagire kuona candidate umwe na koguo akorwo kwi mundu urabatara gitikia gavana oka tuthie bathi imwe itagwo DCP nigetha DCP tuthie nomination ithuothe twathi nomination ithuothe tukona candidate umwe na nigetha candidate uria ukuhota gukorwo ni waheo ugiriki ni muingi wa Nairobi ri tutaithiririo ni athoniwa tondu muthoniwa akiri na makiria ma kura irorete 400,000 atwe gikabo kihure tondu gikabo gitu kia kuihura ni less than 100,000 haya mena kura 400,000 guku ugithie thini wa register mena 365 ni ona baithatu ati kianyu na kio ithuothe tuna 840 koguo riu tuna 365 tuoringa karona turingite muthoniwa ni muiguithanitie ni muthoniwa reke njuge atiriri hinda riri tu hamwe muno no amenya miaka 15 araturie kundu gutagwo Wilderness no ru ni acokete mucii na tondu ni onete utheri mbere ya kahinga ri ni kuona ni aragathirie guthii nyamu to broad based koguo ri ni mundu kanyurire riu ni ukeneta hinda riri ni gurisa Kamau maundu ni megwikika kiria kiuru ni tuone rungi mundu wa guturingia rui tucoke ningi tuhure kiharo na tugui tunini tuke ningi tukare kurisia okurairia tute nikio ndera andu aitu atiriri aria marenda giti giki ri ni tuthie bathi imwe tuthie mwoso monja gwitagwo nomination uri gutoria nomination ri ayo tigiti aigirirwo ahoro top up nego hedo kiama gikiriko DCP andu othe maigira DCP ni tuthie bathi imwe niki gitumire riri kai mutare rega democracy ni ona dina thina ndio kiandu mathina njira cio no ona kana tuge atiriri Jubilee mona candidate DP mona candidate NLP mona candidate DCP mona candidate ni mai mathi nomination mbele ya githurano tuthi nomination imwe uri okwe maji thini wa United Opposition support na yage haya wa muico kiuga gohoro we ngurutithania wira ati na atongoria aria angi a Nairobi berere ne we akumenya ati Nairobi ti akabira imwe na kabira Nairobi ni cosmopolitan ni akabira ciothe koguo kira kibata ni kuyukia kabira ciothe na ciothe kuruta wira nacio hamwe na gutigirira ati no aheana service citari na mundu tukanio wa kiruka na no wega gutigirira ati gutiri mwana utarathoma ati tondu no wakabire no kana kabire no na gutiri handu utaguthara kabarabara ati tondu estate ikarwo na kabire no kana kabire no gutiri mundu utagwagia tawa ati tondu wakabire no kana kabire no andu othe mare hamwe rufu angoro na ndo metagwo aigithia uikare na othe aigithia ciothe metagwo investors mucire kimwe handu hanya mucitagwo corporate social responsibility ihurujagwo kuhurujwo umecokereria hamwe ukamera nya mucokerie kabu kimwe haha ni nyumule cigayaga cikimwe ugatha mahota gutaithiriria no aigithia mahota guthie asante thengi muno Bazu kana wina second committee ugi ohoro kiregiuga muno no njiri andu akwa Embakasi North ndikemere nituthie na mbere ninde uhoro wa tiri ucio mwagweta nigukinyira na county ya Nairobi nigetha kurowira cio no aremire magethengia tiri hau magete tiri kundu kungi na uri ungigiuga ni ati andu aitu ihinda riri ni hiria tuhetwo mweke wa kuoya kura itikirai andu ara mwena ibande na mutiri kura mwitikire muoye kura na njira nene tondu kuringa rui ruru twarigio ni kura na inyu mukorogwo muikara Nairobi no na mutikomaga guku mukomaga neighboring itikirai gucokia kura Nairobi kura mutindaga na nigetha kura ici tuthairire kuringa rui haria tuthiete thengiu muno Kamau thengiu muno mheshimiwa James Mwangi wa Gakuya kuma Embakasi North tugukinya hau nigetha Njoroge wa Githiji nake aingire na umemerekia murihire njitagwo Kamau wa Kang'ethe na ndigatiga kuga titaguku kumagwo.